Makiaria marĩ gũkũ Nairobi, amemba kĩama gĩa bũrũri gĩa kũramata ngwatanĩro cia kũria kahũa bũrũri-inĩ rĩu marenda thirikari kũhe hinya ngwatanĩro rungu rwa kĩama kĩu kũramata thũgũrĩ wa kahũa ga gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa thũgũrĩ ũcio ũramatagwo nĩ ngwatanĩro ici na harĩ bata gũciotithia kĩwatho. Kĩama gĩkĩ ndĩngĩũria bũrũri na arĩa me thirikari-inĩ metĩkĩre kĩgĩe mĩri nĩgetha tũbote gũkambainĩra kahũa itũ. Ũmũthĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ vulnerable. Ndena mũndũ wa kũmwarĩrĩria price ciagwa. Ogo tuigua andũ ta Nairobi Coffee Exchange baria marĩ gũtĩ mũndũ rauga price nĩ igũire. Rĩu tiga nĩ ithuĩ tũkĩre twanje kuga kuona thĩna rĩ mũndũ wothe mwena wa macani-inĩ nĩ ũndũ kahũa gũtĩ ngongera kĩmĩendirie ĩmĩnanda-inĩ ĩkĩũmithio tondũ tũratuire kahũa November na December. Kahũa nĩ ĩtĩkaga about 90 days cia kũmithia nĩgetha bote kũthiĩ dry mill. Andũ acio matiendete nginya 40% ya kahũa ĩyo. Andũ acio rĩ mbeca iria mekũrĩba rĩ atongoria cooperative no metirwo ici na nĩ thoko ĩrekire atĩa nĩ thoko ĩragũire. Oho nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao nĩ kũinainia gwa thogora wa kahũa ga bũrũri thoko-inĩ itiganĩte, makiuga gũikũrũka gwa thogora wa kahũa nĩ kũhinyĩrĩirie mũrĩmi ona thengia wa kahũa ga bũrũri wa Kenya gũkorwo karĩ grade-inĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa A. Twathondeka federation itũ nĩ ĩgũ control maũndũ macio mothe me maitũ nĩguo ĩkaugaga atĩrĩ no wathiĩ hau thĩinĩ wa wabici ĩyo tondũ tũkoraga tũgathiĩ andũ nĩ macagũrwo no kũrĩa macagũrwo mũtimenyaga nĩ nakũ koguo maũndũ macio tũkoragĩrĩria na nĩ tũrathiĩ na mbere mũno arĩmi matikagĩe na guoya na twameta tũgĩcira magokĩra magoka magathikĩrĩria nĩ tũrega tondũ ithuĩ nĩ tũrona haraihu na nĩ kĩmwe gĩtũkĩregana nĩ ũndũ wa mbei iria irĩ kũ thaa ici kahũa karaumire $500 rĩu karendwo $350 hau ti kĩhoto na $200 atĩ na C irauma mbei ĩmwe ũcio nĩ ũkora no tunyani. Mendekithĩtie thirikari kwagĩrithia njĩra cia gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ arĩmi makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa kwaga ũigananu wa thogora wa kahũa bũrũri-inĩ. The farmer is suffering waiting for money. He has waited for this money for 1 year and there will be no good money in the coffee payments. So we are requesting our able government to help us in this one. At least to give the farmer, guarantee return on our coffee. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.